wanabiashara kuweza kutega. Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrũgũria waki wa thoko ya Githurai kũrĩ ũteti wa kaunti ya Kiambu wiyumĩrire na njĩra nene mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Moses Kuria na munini wa gavana wa kaunti no James Nyoro magĩikia mũhwa wao. Wakitia sahihi. Kũringana na Nyoro no eguthii na mbere kũrũnga maũndũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na kungethanira na aria makoretwo matarĩ na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Hata kama tuko na shida tunaambiwa usifanye hii, usifanye lile, tutafanya ile tutaweza. Tutahakikisha pesa zenu ziko safe na hakuna mtu ambao atashishika. Ningĩ nĩ ahete mũkana aria makoretwo makĩingĩria ũteti tabarĩra-inĩ cia ũthii wa nambere iria irathiĩ na mbere kũrugũria akiuga we ndegũtiga kũruta wĩra ũyũ nginyagia rĩrĩa cira wa Waititũ ũgathira. Kwa wakati ambapo nitakuwa kwa ofisi, mimi nitahakikisha wale wezi wote ambao wameiba pesa ya kaunti wote wameenda EACC. Muthe wa gatatũ kiumia gĩkĩ igoti rĩa wandikani na wira nĩ rĩathire Nyoro ndakae gutabania mogaruruku omothe kaunti-ini ĩno na muno makiria ndundu-ini ya aminister ona gũtuĩka cira ũyũ no ũgathiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte. Maya mokĩte rĩrĩ mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Moses Kuria ũrĩtie atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya kuhe mũtongoria wa bũrũri mweke wa kũrehe maũndũ mothe wa nambere gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkũ akĩmenereria arĩa makoretwo makĩambĩka ũteti ũtarĩ na kĩguni. Mwaka huu kumalizia mwaka ujao na mwaka wa 2021 tutikareherwo kanua kaingĩ. Twambe tũrĩkie wĩra ũcio tondũ mũndũ oĩ kũrĩa arathiĩ, mũndũ oĩ kũrĩa aumĩte, ti kũreka atĩa arathiĩ. Kuria ningĩ nĩ okĩrĩire arĩa makoretwo makĩmũkuruhania na ndũgamano iria ikoretwo kaunti-inĩ ya Kiambu akiuga we ndarĩ na bata na gĩturwa gĩothe kaunti-inĩ ĩno. Tunyitanĩre na tikuga atĩ twanyitanĩra he mũndũ watunyũĩra kana mũndũ ũngĩ niĩ nĩ mũĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa president tũtũnyita twa gavana ndingĩhota kanini mũno harĩ niĩ. Kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩhũrwo ndurumeni kuma rĩrĩa Waititũ athirwo nĩ igoti ndakanakinye wabici-inĩ yake nginyagia rĩrĩa cira wake ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio na kuma hĩndĩ ĩyo ũng'ethanĩri wa haha na harĩa ndũrĩ wahwa kaunti-inĩ ĩno.